ndekwĩraga nĩ mũrata waku, ũkaringanĩria ũkoiga ndũmũĩ, ũkanjĩra atĩ no itherũ mũrĩ, ndũtaitherũ na mbĩa yakwa. Ndũgĩũke one marũa ndicairie mwana hũrũ cia wendo, ndũgĩũke onete no mũrĩ nyũmba, ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. Yes, karibuni sana ndani ya Bazenga John YouTube channel. Mkoaje? Yes, ni siku nyingine tunapatana kwa tutorial nyingine hapa, nimeitishwa na James. Nimecheza ngoma kadhaa. Naweza cheza nayo hiyo ndũgĩũke one marũa, na maitũ ndũgĩũke one mũhiki. Na ni direct bado ziko, but sasa unaweza badilisha tu nini code. Kama ulikuwa unachezea C, unaweza chezea G, but all the same hizo ngoma zina flow na hiyo beat moja, hiyo bongo ama soka. So inaanza hivi. Ndekwĩraga nĩ mũrata waku, ũkaringanĩria ũkoiga ndũmũĩ, ũkanjĩra atĩ no itherũ mũrĩ, ũndũ ũtarĩ itherũ na mbĩa yakwa. Ndũgĩũke one marũa ndicairie mwana hũrũ cia wendo, ndũgĩũke onete no mũrĩ nyũmba, ũkĩmwĩkĩra mbete atuĩke waku. So hapa kuna ka walk down kidogo, unacheza hivi hivyo. Tunaanza hapo. So tunaanza na base 6, unacheza mara 3. Hivyo. Unaendelea venye umeifanya hapo. Tuanze tena. Unafanya the same kwa hiyo C ukienda unaweka kapinki hapo. Alafu unarudi. Ekumomothi wandũa nĩ ndarega, kwaria nongĩ rĩrĩa tũrĩ na, ona koro ĩwandĩra cianyu nĩ ndarega na ndikwenda ciũria. Sasa hiyo song hiyo iko juu kidogo, unaweza ichezea G hapa. Ekumomothi wandũa nĩ ndarega, kwaria nongĩ rĩrĩa tũrĩ na, ona koro ĩwandĩra cianyu nĩ ndarega na ndikwenda ciũria. Ojera goyo neka
asili yaku nane asio mwatwarwo rumande tondoira marutwo igoti-inĩ marathecanganaga nĩ ũndũ waku. So hiyo ni G. Yes, hiyo ni rahisi. Ni kama hii ni walk down, unaanza hapa. Kama kuna mahali utasikia kukiwa kugumu, unaweza nielezea. Juu hii walk down nimefunza. D. Hapo unaweka kapinki. Unarudi G. Nyingine tumesema ni hapa. Bado ndio hii, bado unaweza cheza hivi. Mudaine kama oa kwina nyoni cia rĩera-inĩ ndũkuona ũrĩa iratheka nĩra ciaririkana mwendwa wakwa. Ona ngĩũkĩra ũtukũ ngacererwo nĩ wĩra ngaririkana gĩthomo gĩakwa. Ndathomagĩra kũndũ ndekagwo ciĩko njũru ndatuĩtwo ta ngombo ya mũciĩ ũcio. Ndaheagwo mboco irĩ mbũca rĩrĩa ciana ciao irarĩa matumbĩ. Gĩtuamba-inĩ kĩa mũcatha mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩho mwendwa wakwa rĩragĩra. Ndatindaga ngĩinaga ikarĩire kahiga ngĩmũhũragĩre ngita yakwa. Ũi mwendwa Susana nĩndakũrutire kwanyu ndeciragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie. Yes, thank you very much for watching. Kama huja subscribe kwa Bazenga John, unaweza subscribe hapo, ndio nikiupload any new video unakuwa wa kwanza kuicheki.